no gatagati-inĩ ka andũ atatũ nĩ watũhũra tondũ gũtikĩagaga ũguo, ndũngĩtĩĩo nĩ andũ othe. Nĩ ndataũkwo na nĩ ndona atĩrĩrĩ, ona nĩma mũinĩre ũrĩa nyinĩte rĩ, nĩ niĩ ndĩreinĩra na mbatie kũinĩra Ngai. Mũinĩre ũrĩa ndĩraina na ũrĩa ndũgandũgaga rĩ, ndahaga ngari ciakwa na irathimo ciakwa. Andũ aingĩ marahaga irathimo ciao ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Rwĩmbo rũhithanĩtio mũno na arĩa marataũkirwo maranjĩra nĩ thengiũ tondũ nĩ ndaigua, na ndaigua ndĩ muoyo rĩu nĩ ngũgoca Ngai. Haiya ana ao maranjĩra ndĩmoigithie ihoya rĩa toba, Ngai amarekere. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ũguo gatagati-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ũrutani wagaga. Na tũkĩaria nao amwe ao marandarĩra nyĩmbo cigana ũna, ndĩrera Ngai nĩ wagĩrĩire. Na nyĩmbo ici ikainwo na mwĩtĩo mũno. Nyĩmbo ici ikaga ciugo cia ũthingu na ũtheru. Mwĩrĩ ũyũ ũgakorwo nĩ wĩtĩĩte mũno ũkĩgoca Jehova Jireh. Ũguo ona rũgoco rũu rũkaga gũkinyĩrĩra Jehova Ngai. Na nĩkĩo aingĩ ao merekeirio irabu-inĩ, nĩkĩo aingĩ ao merekeirio maũndũ-inĩ matiganĩte, tondũ moigaga kũu nĩkuo mbeca irĩ. No mbeca no tonga wa iheo cia Ngai wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũngĩrũgama ũrĩa kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ agwĩtĩte. Nĩma nĩ gũtuĩkaga kanitha ndĩrĩhaga, kanitha no yage kũrĩha, no Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ arĩhaga. Ona niĩ ti kũrĩhwo ndĩhagwo nĩ kanitha, ona ndirĩ pay slip. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũirĩirwo nĩ mbura nene mũno, ngĩtwara Reverend Rachel wĩra, na ngari o haha twakinya Utari haha Thika Road tũgĩkora nĩ kwaigĩtwo mahiga maingĩ mũno. Tũtoĩ kana nĩ mũndũ watũrĩkĩirwo nĩ magũrũ, tũtiendaga kuga, na tondũ nĩ twateng'ateng'erete tondũ mathaa nĩ mathiĩte, ngari ĩgĩũka ĩhũrĩte magũrũ mothe ĩgĩtũrĩka magũrũ matatũ. Na ndũgathake na ngari nyinyi ĩtũrĩkĩte magũrũ matatũ, na matiaikarĩte, nĩ ndirikana ona matianinĩte mĩeri ĩrĩ. Twĩ hau atigĩtie ndagĩka 15 na nĩ ũtukũ, mbura nĩyo irana nĩ nene mũno, ona ndũrahota kuma harĩa ũrĩ. Hagĩũka karori gagĩtwĩra gathiaga Mũthurwa, na Ngai arathime mũthuri ũcio mũno. Ngĩmũ request karori, ngĩmwĩra rĩu rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ twambirie gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ hau, ithuĩ andũ makomaga rĩ, atĩ makoragwo metereire ngari ithũke barabara macithondeke. Ngĩmera ĩno mũtikũhutia. No kaigua makĩrana hau, ukiona mtu kama huyu haogopi, huyu amejiwekea, huyu ni mkali, mumkae chonjo, atamchunja. Bwana asifiwe sana. Si unaona hata haogopi? Si unajua wengine wanalalanga chini ya gari, na wengine sasa hii masaa ujua wanakuanga wamebeba. Kwa hivyo mjichunge. Na angĩ makĩaragia Gĩkũyũ magĩciria ndikũigua Gĩkũyũ, mũmwĩmenyerere. Ũyũ mũmwĩmenyerere. Ũyũ nĩwona ndaretigĩra. Mwaki ũrĩa naguo nĩ mũkari, tũkũhũrwo rithathi gũkũ tũrore na hamwe. Na ndirĩ kanyamũ, ona karamu ndiarĩ. No tondũ Ngai arakĩmonia rithathi njĩke atĩa. Ũtakĩũĩ njĩra ĩrĩa Ngai ageraga. Tukĩaria
na muthuri ucio wa gakari kau nathiaga thoko ya muthuru agitwira nie njoe kuma gwakwa Thika hari bara ĩrĩa ngeraga ngathie muthurwa no ũngĩnjĩra ũhoro wa Kijabi Street nie ndiũĩ ũngĩnjĩra ũhoro wa Nairobi University nie ndiũĩ ũngĩnjĩra ũhoro wa highway ingĩ nie ndiũĩ rĩu kũu ngũthiĩ atĩa tũgĩkĩmũtarĩria ngĩra mũtumia rĩu nĩ kũ risk tondũ twathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai kuo nĩ mũthuri ũyũ atigĩrwo nĩ akũiga kũrĩa ũrathiĩ na ngĩmarekereria magĩthiĩ na niĩ ngĩgĩtigwo na ngari ndagĩka ĩyo ningĩ hagĩũka ngari ĩyo ĩngĩ ya GK nawe gĩũka ĩhũrĩte mahiga macio ĩgĩtũrĩka magũrũ rĩu tũgĩikara hau tũmanĩrĩirie yatũrĩkire magũrũ merĩ yakwa yatũrĩkĩte matatũ rĩu twaikaranga agĩũka mĩkora mĩnene nene ũguo Ngai nĩekaga ũndũ o wothe nĩgetha ĩgocithie moka makora nĩ GK Land Cruiser matiehũgũraga ũguo yokire hau ĩna ngĩre matiehũgũraga makĩrwo nĩ acia angĩ unaona hata huyu amekuja hapa mbele ni wao wako pamoja na ametoka hapa kateremka huko na haogopi na kuna kitu ameshika hivi no ni mati kitu ndanyitete no ni uria monagio ngikira ngĩciria ũhoro wa gũcuria muoyo waku ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ngira Ngai ririkana niĩ ndirĩ payslip nyamũkagĩra no nyumagaragia ndungata ĩno yaku nĩgetha thiĩ hunjie kiugo kĩa Ngai na nyitĩrĩre wĩra wa Ngai ũrĩa ũndeithĩtie na ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩno yakwa na ona mathĩna moneka ndigũkua ngoro tondũ kwĩ maũndũ mangĩ monekaga ũgetigĩra ũkoiga ĩhĩ rĩu we wĩringie nĩ rwa Nyarĩrĩ rĩu no imagine ũkĩra mũtumia ĩringie nĩ rwa Nyarĩrĩ na nĩ thaa 9 cia ũtukũ okay ngwendaga kuga maũndũ mangĩ tũtiĩkaga twĩharĩrĩirie kũrĩhwo nĩ mũndũ twĩkaga twĩharĩrĩirie kũrĩhwo nĩ igũrũ tondũ nĩrĩrona na kaba kũrĩhwo nĩ Ngai gũkĩra kũrĩhwo nĩ mũndũ tondũ mũcara wa mũndũ nĩ ũthiraga mũcara wa makambuni nĩ ũrengagwo tax no mũcara wa matu-inĩ nĩ iheo nyingĩ na gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩguo ndĩrerire aini acio ndĩramera ũguo nĩguo kũrĩ inĩrai Ngai ũrĩa we eheria roho wa mwĩtĩo ũini-inĩ rekei tweherie roho wa mwĩtĩo nginya no hunjia-inĩ no tungata-inĩ tũhetwo nĩ Ngai na tũtige roho wa ũiru nĩ tondũ iheo ici ciothe iheanĩtwo nĩ Ngai Saitani nĩwe ũrenda gũcigarũra na ndũgetĩkĩre gũtahwo meciria maku nĩ ndaimono Mwathani arogocwo nĩ ruo nĩ thĩna mũingĩ nĩ thogora mũnene no Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie wĩra wake ndatunyanaga Ngai nĩ arĩhaga ariũ na ithe witũ ndataragĩria Reverend Lecho ngĩmwĩra thirikari ndĩtunyanaga ũrĩa andũ mendaga kũmĩigĩrĩra kĩgenyo no andũ a thirikari nĩo matunyanaga kũngĩtuĩka thirikari nĩ ĩbatarĩtio nĩ ĩria ĩno tũrĩ thirikari gũtuĩke nĩ ĩbatarĩtio nĩ ĩria ĩno tũrĩ thirikari nĩ ĩrĩhaga no andũ arĩa manengerwo mbeca magũkinyĩrie nĩ marenda gũciruta circus merutanagĩria mũno mone cia maitho hau nĩho mathũkagĩria ngwatanĩro ya mũndũ na thirikari Mwathani arogocwo no thirikari yo yenyewe
nditunyanaga. Ona makoragwo mekĩte variation njega mũno. Mũgũnda ũkarĩhwo na market rate. Okorwo nĩ nyũmba ta ĩno wakĩte wabici ta ĩno ĩkarĩhwo na market rate. Ngai witũ nake nĩ arĩhaga na ndaceragĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo-inĩ rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo, tiga kũreka ũingĩrie payslip ya ndaimono mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ no ũingĩrie payslip ya irabu-inĩ mũtũrĩre waku, no kĩrĩhwo no kĩrĩe no kĩnyue, no thĩna wambĩrĩrie. Nĩkĩ iheo iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũciriĩra na kũremwo nĩ gũcihanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, iratahwo nĩ Saitani. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magĩũkĩra kũina, andũ aya magĩũkĩra gũthirũkĩria kĩgongona kĩao makĩinaga, na nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathomire. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũnyite wega ũhoro wa nyĩmbo imwe tũinaga citikoragwo ikĩgocithia Ngai. Mĩkĩre ĩmwe ya maũndũ twĩkaga ndĩkoragwo ĩ ya gũteithia Ngai. Ta nĩ ũgathikĩrĩria rwĩmbo rũtungĩtwo nĩ mũini ũrutaga nyĩmbo ciake kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta rĩu he rwĩmbo ndĩradiscussaga rwa mũini ũmwe na nĩ ngũmũgweta wĩtagwo Pires Buthia. He rwĩmbo rwake thikagĩrĩria ngaga kũrũigania, ndirũiganagia rwĩmbo rũu, na nĩ ndĩrũthikagĩrĩria mũno ngaga kũigania rwĩmbo rũu, rwa Esau na Jakubu. Bwana asifiwe sana. Ngona rwĩna ũgĩ mũingĩ mũno, na ũmenyo mũingĩ mũno, na ũtaũku mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Na ndahitha mũini ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo tondũ ndamũgwetera kĩgongona-inĩ. Nĩ rwĩmbo rwake ndĩrenda kũhũthĩra arĩ ũrutani na ndirĩ na mbara. Rwĩmbo rũndutaga maũndũ me thĩiniĩ mũno, ona nĩ rũhũragwo ngarũgama ngaikara thĩ ngarũthikĩrĩria, no ũkore ngĩrũhũra maita ona ta matano, no ndirarũigania. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rwĩna ũrutani wa thĩiniĩ mũno wa irathimo cia anake aya erĩ a Isaka. Bwana asifiwe sana. Ũkarũthikĩrĩria ũkageria gwĩciria ũhoro waruo, ũkageria ũkaigua ndũraigania ũndũ ũcio. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwĩna kiugo kĩa Ngai rĩ, ndũrũnyotokaga. Rwĩmbo rwĩna ũrutani wa kiugo kĩa Ngai rũtikũmboaga na rũtikũnogagia, tondũ mũndũ ũcio arutĩte rwĩmbo rũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩ ũiguaga ũkĩnyotera kiugo kĩu, ariũ a Isaka magĩka atĩa? Atĩ Jakubu ekire atĩa? Atĩ Esau ekire atĩa? Ũguo nake nĩ arathimirwo. Haiya, na nĩma watuĩria kĩrĩra kĩu ũkonana nĩguo. Tondũ rĩrĩ, ona Jakubu akiuma kũrĩa kwa mama we Labani rĩ, akuĩte indo cia gũthiĩ kũhaka Esau ndakamũrage. Tiga rĩu ũrakua ng'ombe igĩrĩ, ndĩna 90. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua nĩ ũranyotera rwĩmbo rũu ũmũthĩ, nĩ ũrarũnyotera rũciũ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai tũtikĩnyiraga ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
na nĩ wega gũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩra kanua-inĩ gaku, ndũkareke ĩiywo nĩ Saitani, tondũ Saitani nĩyo garũraga ndũmĩrĩri cia andũ a Ngai, akenda wĩyambararie, akenda wĩtĩe. Bwana asifiwe. Akenda wĩyone. No ndũmĩrĩri ĩrĩa nengeretwo nĩ ya Ngai, Saitani akamĩtwist. Ngai nĩatũteithie arĩ na ithe witũ. Anabii aya a Baali magĩũkĩra kũina, na kĩgongona kĩrĩa marainĩra thĩinĩ wakĩo nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ariũ na ithe witũ. Ũguo kwĩna nyĩmbo tũinaga cia kũhithania magongona maitũ marĩa maregete gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ magongona, nĩ kũrĩ nyĩmbo tũinaga cia kũhithania waganu ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ manatahwo nĩ makanitha nĩ tondũ wa kũgoca Ngai, ageciria rwĩmbo rũu nĩ rwa kũgoca Ngai, no waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio warĩte raini. Ũmaraya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu warĩte raini, ũthari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu warĩte raini, nowe wagucĩrĩirio nĩ rwĩmbo. Ate andũ acio ti agoci, magocaga, he kĩndũ kĩrahithwo hihi. Kwaya gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩrahithwo rũgoco-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ tũrathire kanitha ũcio tũragucĩrĩrio nĩ nyĩmbo. He kĩndũ hihi kĩrahithwo rwĩmbo-inĩ rũrũ. Kwaya gũkorwo, na ndiroiga nĩguo, niĩ ti cira ndĩratua. Kwaya gũkorwo kwĩna igongona rĩrutĩtwo rĩkaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai. Makoya ndarama na thani iria ng'ambi, metue nĩ Jehova maragoca no nĩ ngai cia Baali marambararia. Tondũ igongona rĩkĩregire gwĩtĩkĩrĩka. Mwaki ũkĩregire kũharũrũka. Na rĩkorwo mwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ iheo ici cia ũini Saitani nĩ arũaga nacio mũno. Tondũ nĩ kĩheo kĩarĩ gĩake. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkagwo nĩ maũndũ mothe, na Ngai atũhe ngoro njega na ngoro theru ya kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Kamũra-inĩ ga 27 karoiga atĩrĩrĩ, na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaraho yakinya, Elijah akĩmanyũrũria. Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Elijah akĩmanyũrũria, mĩaraho yakinya. Reke nyambe ngurũrĩre haha harĩ ũndũ ngũkwĩra. Atĩ na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaraho yakinya, Elijah akĩmanyũrũria akiuga atĩrĩ, anĩrĩrai na mũgambo na mĩgambo mĩnene mũno, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ Baali atakĩrĩ Ngai. Hau nĩ ngwĩkĩra star hanini. Hihi ena maũndũ areciria, kana agacendũka, kana agathiĩ rũgendo, kana hihi agakoma, na no mũhaka arahũrwo toro. Nĩma gĩkĩ nĩ kĩnyũrũri mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah. Nĩma nĩ kĩnyũrũri kĩa biũ. Tareke tũcokere rĩngĩ ariũ na arĩ ithe witũ tũigue kĩnyũrũri gĩkĩ wega. Kwaya gũkorwo nyĩmbo iria tũkoragwo tũkĩina thĩinĩ wa makanitha na mahoya marĩa tũkoragwo tũkĩhoya, twaya gũkorwo nĩ kũnyũrũrio tũnyũrũragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twaya gũkorwo nĩ tũnyũrũragio nĩ andũ arĩa Ngai atene. Twaya gũkorwo nĩ tũnyũrũragio nĩ andũ arĩa marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na marataũkwo. Gũkũ na tondũ ũrona kwanĩrĩirwo ũguo gũtirĩ Ngai. Gũkũ na tondũ ũrona kũhoetwo ũguo gũtirĩ Ngai.
Gũkũ na tondũ ũrona kwanĩrĩirwo ũguo na kũkahunjio ũguo gũtirĩ Ngai. Githĩ ti maandĩko? Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo ona tondũ kũndũ gũkũ gũthondeketwo rwĩmbo rũgathakara ũũ, kwarũthĩrĩrio nĩ araika Ngai matingĩiganĩra kũu nĩ tondũ gũtirĩ Ngai na gũtirĩ na riri wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩ kũnyũrũrio tũranyũrũrio. Inyuĩ ka Ngai ũcio wanyu atarahonania? Kwaya gũkorwo hĩndĩ ĩyo tũrũgĩte tũgathigina nginya tũkaruta magoti, tũrorio kaĩ Ngai wanyu acendũkire? Ka atarĩ rũgoco-inĩ rũu? Haiya, ka Ngai wanyu athire kaĩ etoro? Ka Ngai wanyu athire kaĩ etoro? Ka ataraigua mahoya macio? Hei, ĩtanjĩra ũngĩka atĩ? Nĩ Elijah nĩ mũndũ wa Ngai. Elijah nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũnabii. Na nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene wĩra-inĩ wa Ngai. Na rĩu haha kĩnyũrũria andũ a Ngai cia Baali. Inyuĩ ka Ngai wanyu athire toro? Na hĩndĩ ĩyo mũgocete nginya na karĩng'arĩng'a, mũgocete nginya na ndarama kanitha-inĩ, no gũtirĩ Ngai. Hakuna. Magongona maitũ nĩ maregire gwĩtĩkĩrwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra, akona ũrĩa tũrũgire tũgĩthiũrũrũkaga na kagũrũ kamwe na gaka kangĩ, tũkĩrũgaga ũguo, nĩ mwanyita ũrĩa mũrũgaga na ũrĩa tũrũgaga, no Ngai ndarĩ rũgoco-inĩ rũu. Nĩ mũĩ igongona nyingĩ nĩ iranyũrũrio tondũ Ngai ndarĩ kuo. Ona ũngĩgĩconoka, rwĩmbo rũrĩa tweragwo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũringe ciama rĩ, mũini wa rwĩmbo rũu nĩainĩte wega. Nyĩmbo iria ciohoraga a Paulo na Sila Masegera rĩ, ciathire kũ? Nyĩmbo iria ciahingũraga mĩrango ya igera rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ ciathire kũ? Iria irainwo makanitha-inĩ ũmũthĩ tũroima kuona thigino, tũnungĩte thigino, tũkehaka deodorant tũkainũka, no tũtirĩ arathime na tũtirĩ aririkane, na gũtirĩ ũndũ ciĩkĩte nyĩmbo icio. Na wonaga andũ merutanĩirie manaina nda cia mũgeeto, no Ngai ndarĩ ho kĩnanda-inĩ kĩu. Githĩ tiguo maandĩko maratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi? Bwana asifiwe sana. Githĩ tiguo maandĩko maratwĩrire ariũ na arĩ ithe witũ? Ugakora mũndũ ahũrĩte gita, bass guitar, na icio ingĩ ũrĩa igĩtagwo, niĩ ndirĩ wa music mũno, no Ngai ndarĩ rwĩmbo-inĩ rũu. Ũguo tũrathigina tũhũ, tũranoga tũhũ, Ngai ndarĩ rwĩmbo-inĩ rũu. Elijah nĩ kũrũgama arũgamĩte. Inyuĩ mũtiananĩrĩre toko Ngai wanyu nĩ athire toro? Haiya, ona ũngĩkĩmaka ta njĩra mũgocete kanitha akarũgama mũndũ haiya, na rwĩmbo kũu rĩu gũtirĩ kũndũ rũrathiĩ, rwĩ haha, tiga rĩu mũroiga atĩ ngũmbũka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ, ũgũikara kũu ũcoke ũbacane thĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ rĩngĩgũtwara rwĩmbo rũu, gũtirĩ kũndũ rũngĩkũroria. Na nĩ ruo rwa kũgucĩrĩirie kanitha-inĩ. We nĩ rwĩmbo wonire ũkĩona andũ kũu nĩ madansaga wega,
na nĩ moĩ gũthiũrũrũka na gathuathua, ũkĩmenya na nĩ ũgũthiĩ gũthuathua, gũthiĩ gũthuathua gĩgĩkorwo nĩ kĩrumi wegwatĩra. Haiya, ũyũ Ngai witũ ndahana ũrĩa tũreciria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku Mwathani, nĩgetha tũgũtaũkwo na tũkũmenye ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manatahwo nĩ rwĩmbo thĩinĩ wa makanitha? Yes, twĩkuo. Ona niĩ nawe no ũrĩ ũngĩ. Atĩ ta imagine ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ hihi Ngai wanyu na maũndũ areciria. Hihi rĩ, ena maũndũ areciria, kana agacendũka, kana agathiĩ rũgendo, kana hihi agakoma, na no mũhaka arahũrwo toro. Thaithĩ ũgocete ma. No Ngai ndarakũigua. Mũgambo ũcio ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩ inegene. Twĩke atĩa Mwathani? Tũgwĩka atĩa Ngai wa Isiraeli? Tũteithie Mwathani. No tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Tarekei tũcoke hanini harĩa tũrathomete ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 5. Tũrathomete Amosi 5 cigana? Bwana asifiwe sana. Hanini muno. Tondũ ũhoro nĩ ũhoro wĩkieha, waririkana ũtahĩtwo nĩkĩ? Waririkana nĩkĩ kĩragũtahire? Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu nĩkĩ kĩragũtahire? Nĩkĩ ũrona kĩega? Na hĩndĩ ĩyo mũrori wa kĩgongona Elijah aroiga atĩ Ngai nĩ acendũkire. Ta maka Ngai akĩrwo nĩ acendũkire kĩgongona-inĩ kĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mũraririkana wega. Nĩ Amosi 5:23. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai ndagacendũke oime kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ngai ndagacendũke oime kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikae kũnyũrũrio. Bwana asifiwe sana. Tũtikae kũnyũrũrio. Tondũ Elijah nĩ anyũrũririe mũno anabii aya a Baali. Nĩ amanyũrũririe mũno. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũnyũrũrio. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina rũkorwo nĩ rwĩmbo ruotorania na rwĩna Ngai. Rũkorwo nĩ rwĩmbo rwĩna ũhotani na rũkorwo rwĩna Ngai. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina rũtigakorwo Jehova aroiga njehereriai inanda icio cianyu cia mũgeeto. Njehereriai. Tigai kũng'ambĩria. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩna. Atĩ Ngai nĩ acendũkire. Na hĩndĩ ĩyo hau harugĩtwo
no Ngai ndarĩ ho. Hainĩtwo no Ngai ndarĩ ho. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ, no tũhe roho wa ũmenyo. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke na hau thutha hanini thĩinĩ wa Amos 5 mũraini wa 23 nĩgetha tũthenge area ĩyo. Thank you. Jesu araukie umbĩte thikũ tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Amos 5 kamũra-inĩ kau tuga 23. Ta thengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu, nĩamu inanda icio cianyu cia mũgeeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Ta ingĩra thĩinĩ wa Isaia 5 kamũra-inĩ ga 12. Isaia chapter number 5 verse 12 and verse 13. Niho ngũroraga. Nĩtwehera hau thĩinĩ wa Amos. Nĩtũiguanĩra Isaia 5
Isaiah chapter number 5 verse 12 and 13. Tugithoma 14 no twendire gukiria, ona 13 no gukiria. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, na ndiĩ kana twĩ hamwe andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Inanda iria nene cia mũgeeto ona iria nyinyi nĩcio cionekaga maruga-inĩ mao, na tũhembe na mĩtũrirũ hamwe na ndibei. No athikĩrĩria, no matirũmbũyagia wĩra wa Jehova, kana mageciria maũndũ marĩa mekagwo na moko make. Inanda iria nene cia mũgeeto ona iria nyinyi nĩcio cionekaga maruga-inĩ mao, na tũhembe na mĩtũrirũ hamwe na ndibei, no matirũmbũyagia wĩra wa Jehova, kana mageciria maũndũ marĩa mekagwo na moko make. Maruga-inĩ macio, irabu-inĩ icio nĩ kuonekaga nyĩmbo ici, no andũ aya matirũmbũyagia maũndũ marĩa mekagwo na moko ma Jehova. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 13. Tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ. Ũguo tũtahĩtwo nĩ kwaga kũmenya maũndũ. Tũtirĩ na ũũgĩ Mwathani, ũtangĩtũhe ũũgĩ, tũtirĩ na ũũgĩ, na nĩ tũkwĩrirĩria kũmenya. Rekei twĩrirĩrie kũmenya maũndũ, tũtige gũtahwo. Nĩguo maandĩko maroiga atĩ tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, na andũ arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu, na ikundi nyingĩ thĩinĩ wao ikahoteka nĩ nyota. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 14 nĩko karagia gakoiga, nĩ ndĩmũthomeire hĩndĩ ĩngĩ, atĩ tondũ ũcio kwa ngoma nĩ kwĩyaramia kwĩyaramĩtie. Reke tũthome ũigue. Tondũ ũcio kwa ngoma nĩ kwĩyaramia kwĩyaramĩtie nĩ ũndũ wao, ta gwathamĩtie kanua gakuo gũtekũgerera, naguo riri wao wa ũrĩa mekĩrĩirwo, ona kũingĩha kũrĩa maingĩhĩte, ona gothogotho ya inegene rĩao rĩ, maũndũ macio mothe nĩ maikũrũkĩte magatonya kuo, hamwe na mũndũ o wothe wao ũrĩa mũkeni. Mũndũ ũrĩa mũkeni ndiĩ kana nĩ ũgũtaũkwo. Mũndũ ũrĩa mũkeni nĩ ũrĩa ũtongoragia iruga rĩa nyĩmbo iria itagĩrĩire. Na nĩwe wĩtagwo akeni andũ. No gũkũ ithuĩ tũmetaga one man guitar. One man guitar nĩ atonyagia andũ irima-inĩ kwa ngoma, na ithuĩ ndũigua nĩguo kiugo kĩrakiuga. Kwa ngoma gũkeyaramia na gũkeyaragania wega. Nĩ tondũ wa inanda ici cia mũgeeto na tũhembe. No andũ aya matikenaga nĩ wĩra wa moko ma Jehova, ona matitaũkagwo, na maragia ciugo iria mekwenda, mainaga ciugo iria mekwenda, matirĩ thoni, nao matukũ mao nĩ kũrengwo marengagwo. Gũtirĩ ũkuaga akinyĩtie mĩaka 70, makuaga matukũ-inĩ ma ũnyinyi wao, na maga gũkua physically, magakua spiritually, na magakua mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Akeragwo ũyũ nĩwe wetagwo ng'ania. Nyĩmbo nĩ irĩ thĩna wacio, na rwĩmbo ũngĩina rwa kwambararia ũthamaki wa nduma nĩ rũkũrengagĩra matukũ. Rwĩmbo ũngĩrũina ũrĩa rwagĩrĩire rwa kũgocithia Ngai, ũine rwĩmbo rwa kwambararithia Ngai na rwa gũtĩithia Ngai, nĩ rũkuongagĩrĩra matukũ. Amen. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ta rĩu anabii ya Abali marĩkia kũina ũguo wothe, rũreciria megũcoka mone thĩna atĩa? Tondũ matukũ no nginya marengwo, matarakĩgoca Ngai wa Isiraeli. Tondũ rwĩmbo nĩ rũrĩ hinya waruo.
nĩ anyinyi mũno makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega na magocaga ũthamaki wa nduma, nĩ anyinyi mũno. Nangĩ mambataga igũrũ ũgacoka ũkaigua nĩ mathira nĩ kũririkanio tũririkanagio, makeherio raini-inĩ. Ngai arotũteithia. Ngũcokerera kamũra-inĩ ga 12 na ga 13 na 14 kana nĩũnogire. Bwana asifiwe sana. Nĩ Isaia 5:12. Tutirĩ hĩndĩ tũkuma nja ya kiugo kĩa Ngai, rekei tũthome kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. No thamaki ũyũ wa Ngai rekei tũũmenyerere, rekei tũtige kũũtukania. Bwana asifiwe sana. Na mũtikariganĩrwo nĩ tũnyitĩte rũgendo na tũkambĩrĩria ibuku rĩa Jeremia. Take tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 12 tũthome tũnyitithanĩtie na tũthome kahora. Onawe nĩgetha wĩtaũkĩrwo na wĩmenyere. Wĩmenyere ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa tũrerwo ũhoro wa nyĩmbo. Na nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩendetwo ta rwĩmbo. Na nĩkĩo ona andũ makĩũrio mũthĩ mũgithi wĩha. Na rĩrĩa waganu aingĩhire mĩgithi-inĩ ĩyo, kũhingwo gwakuo nĩ ta kobu cia kwa ritho, kũrahingirwo rĩmwe. Na andũ mageciragia no kawaida. Andũ acio akeni mũno. Na andũ acio matongoragia maũndũ macio ma mangita na maũndũ marĩa mangĩ. Ũhoro wao gakinya hau. Aini a nyĩmbo cia kũgoca ngai cia Baali, ũhoro wao gakinyio hau. Angĩkorwo nĩ ũratahĩtwo wĩ mũini wa rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani, waga kwĩrira na waga gwĩtaũkwo nĩ thĩna waku, tondũ nĩ ũrambĩrĩirie kũinĩra Baali, no kũiga kũrĩa kwa Baali nĩkuo kwĩ mbeca nyingĩ mũno. Marĩhaga andũ a irabu marĩhaga mũno, marĩhaga. Nĩ atĩa wĩkĩte na mbeca icio marĩhaga? Kwa Ngai nĩ kũrĩ pay slip. Na angĩkorwo wĩinaga nĩgetha ũrĩhwo nĩ mũndũ kana nĩ kanitha, garũrĩra. Niĩ ti niĩ wĩinagĩra. Ũgocaga Ngai waku, ke Ngai waku akũrĩhe. Tarĩu haha ndirĩ pay slip. Na njũkagĩra rũcinĩ na hwainĩ. No igũrũ rĩtirĩ rĩandiganĩria. Wĩra ũyũ ndandĩkirwo nĩ Ngai. Ngai ndarĩ anjarithĩrie mũcara wakwa. Tondũ ndirĩ ndenda kũnyua karia ngaga gĩa kũnyua. Kana ngaingĩra haha itehingĩte. Ngaigua nĩ ndaingĩra kĩgongona-inĩ no ndirahota kwaria nĩ kũhũta. Ngai ũmũthĩ ndanahe gĩa kũrĩa. Na ndanamũrutĩra ũira haha. Na andũ makona tarĩ kwĩyugithia na ti kwĩyugithia. Nĩ thiaga mũkawa-inĩ, ngaingĩra mũkawa-inĩ. Na rĩngĩ ona nyuma na mbeca icio. Ona nĩ nyuma na 1,000 kana 2,000. O rĩrĩ ndetia tũirio twaigĩrĩrwo metha-inĩ. Ngĩthiĩ kũrĩha ngona mũndũ andĩka message, nyua tũmaĩ Bishop. 2,000 ũkũhũthĩrĩte nĩ ciacoka. Ngai ndarĩaga. Gũtirĩ mũcara ũrĩhagwo wa igũrũ ta mũcara wa ũtungata wa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwonete mũno na nĩ ũtũmaga ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Mũthenya ũngĩ ndathire gwĩkĩra ngari maguta ndirikana nĩkũ ndathiaga. Ngĩthiĩ ngĩkĩra ngari maguta 4,500. Mũtumia kuma USA, Bishop,
thabarĩ-inĩ ciaku iria ciothe ũgũthiĩ ke ngwĩkĩrĩre maguta, agĩtũma 3,500. Andũ mendaga Ngai eke atĩa? Andũ mendaga Ngai arute wĩra atĩa? Nginya nĩ thekaga. Ĩkĩra ngari maguta kũrĩa guothe ũrathiĩ ng'endo-inĩ ciaku, na kĩu ti gĩcunjĩ icio. Niĩ nĩ ngari ndekĩra maguta ũthiĩ ũtungata kũrĩa ũrathiĩ. Tarĩu Saturday nĩ twathiĩte kwamũrana kũrĩa Nyandarua, na nĩ ndathire na ngĩkora kwĩna thĩna mũingĩ mũno barabara ya Naikuru harĩa mahingĩire gũtambĩte kũhingũrwo ningĩ. No Ngai nĩ agĩteithirie na ngĩhĩtũka, na ngĩthiĩ na ngĩruta igongona rĩrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ndirĩ hũthĩra ya kũrĩa na kũnyua magongona-inĩ, ũguo na ndigoke gwaku tindi ũkĩningĩrĩria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mahinda marĩa ndacokaga ngĩhũrĩrwo thimũ, Bishop wĩ mwega? Nĩ njereirwo nĩ ngomire na ndĩradicaidĩte nĩ kũgwĩkĩrĩra ngari maguta ma gũthiĩ Nyandarua gũtungata na ngũgũrĩre ranji. Mbeca iria ciothe ndahũthĩrĩte cia gwĩkĩra maguta. Na ndũkaneterere Ngai agũtunye. Ngai ndatunyanaga. Ndũkanecirie Ngai witũ nĩ mũtunyani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahenia andũ a Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ indo ciakĩo, tondũ mwene kĩo rĩ nĩwe ũrĩ. Githĩ ti arutwo merirwo mũtigakue kamondo ka mbia, mũtigakue kamondo ka mbeca, mũhuko wa mbia mũtigakue. Haiya, Ngai toro tũteithie. Teke tũcokere haha rĩngĩ, ndigakorwo nĩ niĩ itaraigua wega thĩinĩ wa Isaia 5 kwambĩrĩria 12. Inanda iria nene cia mũgeeto ona iria nyinyi nĩcio cionekaga maruga-inĩ mao, na tũhembe na mĩtũrirũ hamwe na ndibei, no matirũmbũyagia wĩra wa Jehova kana mageciria maũndũ marĩa mekagwo na moko make. Nĩtũiguanĩra? Tondũ ũcio andũ akwa nĩ atahe nĩ kwaga kũmenya maũndũ, na andũ ao arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu. Andũ ao arĩa atĩĩku nĩ ahoteku nĩ ng'aragu. Rĩu ũmenye gũkũ inanda ici cia mũgeeto ihiũragĩrio itingĩhiũrio, tondũ ene irabu rĩ, acio atĩĩku rĩ, onao nĩ ahũtu, nĩ ahoteku nĩ ng'aragu. Haiya, kũu gũthiaga kũinwo mĩgithi na manigita ene irabu icio nĩ ahũtu, nĩ ahoteku nao nĩ ng'aragu. Na ikundi nyingĩ thĩinĩ wao ikahoteka nĩ nyota. Ikundi icio iorganicaga maũndũ macio ikahoteka nĩ nyota. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, kana nĩ mũkomire ngorwo ndĩrĩ o nyiki? Ta thikĩrĩria ũigue, ikahoteka nĩ nyota thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14. Tondũ ũcio kwa ngoma nĩ kwĩyaramĩtie nĩ ũndũ wao, ta gwathamĩtie kanua gakuo gũtekũgerera, naguo riri wao wa ũrĩa mekĩrĩirwo ona kũingĩha kũrĩa maingĩhĩte. Tondũ gũtirĩ kũndũ gũkoragwo na andũ aingĩ ta mĩgithi ĩyo, kuonekaga ta kũrĩ na riri, kuonekaga ta kũrĩ na ũhotani. Nĩguo ũguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Ta gwathamĩtie kanua gakuo gũtekũgerera, naguo riri wao wa ũrĩa mekĩrĩirwo ona kũingĩha kũrĩa maingĩhĩte, ona ngothogotho ya inegene rĩao rĩ, maũndũ macio mothe nĩ maikũrũkĩte magatonya kuo, hamwe na mũndũ o wothe wao ũrĩa mũkeni. He rwĩmbo twainaga
kuruta mwaki wa kungi ucio ngiuga ca kuoya mihianano ĩyo nayo ngiuga ca kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca ĩmeni o nginya mwathani agoka. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, na yetanĩra maruga ngagakũma thiĩ ĩmeni nginya mwathani agacoka. Ta thikĩrĩria haha. Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kaĩrũta kĩrũri rĩa teithũri meku, na rĩa marĩ kuo maroiga mwene arĩre ho. Mũici aragutha oka mwakoiga ndikwenda ĩbui o nginya mwathani agoka. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ riri maraguthwo kamwe agathikwo. Githĩ ndũraigua andũ a Wagĩrĩ akeni maraguthwo ũguo magathikwo. Mathiko mao mang'ania, mathiko mao mang'ania. Haiya, ũrĩa ũrarĩ mũna, ũrĩa ũrarĩ mũini, ũrĩa ũrarĩ mũgoci, ũrĩa ũrarĩ mũhoi, ũrĩa ũrarĩ Ngai baba twagũthaitha hiũhia mathaita, kaĩrũta kĩrũri rĩa teithũri meku, na rĩa marĩ ho maroiga mwene wĩre ho. Kĩhĩkĩrĩrie Mũrungu irigano rore ĩmeni o nginya mwathani agoka. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũgũra mĩhianano ĩno nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca ĩmeni o nginya mwathani agoka. Rũbuĩ rwa ngoma rũrahenia mũno, rũbuĩ rwa ngoma rũrahenia mũno. Igego rĩake nĩ rĩu rĩkĩhagario, ehakĩte maguta na kĩhumbe ndaya. Ithaga rĩake rĩmokwa rĩenderia andũ aingĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Ngai toro tũrũĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tĩathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, na yetanĩra maruga ngagakũma rĩa ĩmeni nginya mwathani agacoka. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga ca, kũgũra mĩhianano ĩyo nayo ngiuga ca, kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga ca ĩmeni o nginya mwathani agoka. Te Ngai baba twagũthaitha hiũhia matharaita tondũ nĩ rũkĩrũrire. Na arĩa marĩ ho maroiga mwene wĩre ho. Bwana asifiwe sana. Na harĩ rũngĩ twainaga atĩrĩrĩ, athii na kĩhuta atĩ mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, na njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka. Kandatukania thauti, onania anga nĩ ndukanĩrie thauti. Keve mwe ya mbethenge. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngwĩciria nĩ twanyitana, nĩ twataũkwo ũhoro wa nyĩmbo na ũhoro wa igoco iria tũgocaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwa gũkorwo tũgocaga twĩhithanie. No Elijah arũthĩrĩria ũguo akoiga, ka Ngai wanyu ataraigua rwĩmbo rũrũ? Ka Ngai wanyu akomire?
tamaka nĩ maandĩko kaya cendũkire ũkarigwo atĩrĩ kaĩ kiugo kĩa Ngai kĩũĩ gũcendũka. Mwathani arogocwo atĩ kaya cendũkire kana kĩanyu gĩa Gĩkũyũ kĩroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ka Ngai wanyu acendũkire. Ũhoro ũyũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩrirĩrio mũno. Ũguo kaingĩ na kaingĩ rwĩmbo rũkĩmata Nathani ici ng'ambi, Bwana asifiwe sana, na inanda nene cia mũgeeto, iria nene na iria nyinyi, matirũmbũyagia wĩra wa moko ma Jehova. Na nyĩmbo nyingĩ ikoragwo ikĩhithania maũndũ. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ angĩkorwo onako wĩ mũini, ona angĩ nĩ cinyagwo cia ndemano. Cigatemanwo na atĩ nĩ cia kũgoca. Nĩ he nyĩmbo ingĩ ona ũngĩina kanitha presence ya Ngai yũre na ndĩgacoka. O ciaini. O ta ũrĩa na ithuĩ ahunjia nĩ tũteaga presence ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ na ndikĩhumbĩrire thamaki. Rĩu tuma kũ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Roho ekuga koimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na Roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũiguatha. Haleluya. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Ndĩrenda gũcokera kĩbungo gĩkĩ tũine nawe. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na Roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũiguatha. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No ta igucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya. Mwathani Roho tũthagathage tũhumbe riri waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haleluya. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ wakĩnyita maũndũ maingĩ megiĩ nyĩmbo. Nĩ wakĩnyita maũndũ maingĩ megiĩ anabia cia Ngai cia Baali.
na nĩ wataũkwo. Elijah arũgamire ithenya-inĩ rĩa kũmathirĩkia. Githĩ tiguo maandĩko matwĩrire? Akĩmathirĩkia akamoragia, kaĩ Ngai wanyu acendũkire? Kaĩ akomire? Mũtimwĩte na no nginya arahũrwo. Ngai ũyũ harũrũkie mwaki, ngai icio cianyu harũrũkie mwaki. Haleluya. No nyĩmbo iria tũraina mahinda maya itirahingũra itirohora andũ macegera. Itirahonia andũ. Tondũ nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro. Nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro. Itirĩ ho na itirarekereria presence ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Rĩu tuma kũ? Thĩinĩ wa thamaki cigana? Thĩinĩ wa thamaki 8. Thamaki 8. Thĩinĩ wa thamaki igana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ amũhotanĩre mũno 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 na mwĩke wega. Ndona ta mũkomire. Ũguo mũtigakome, mũtigetĩkĩre gũtahwo. Mũtigetĩkĩre gũtahwo nĩ thamaki wa nduma. Ngai wanyu ndakae gũcendũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndahana mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũheo rwĩmbo rũmwe, Jakubu ngombo ya Ngai, tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Yesu, oh, kenani oyogera
ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ ma Mwathani. Na ndakena nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mwamenye twĩ thĩinĩ wa Athamaki 14 wa mbere 18. Ngwenda nyone kana mwĩkuo kana Ngai wanyu nĩ acendũkire. Ithuĩ Ngai witũ ndegũcendũka tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũigua-tha na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndĩna mũtumia ũretwo Cecilia wa Ciũri. Ngai witũ arokũhe thayũ na arokũhe gĩkeno. Na nĩ hĩndĩ ndona message ĩno yaku wa mĩtũmo rĩu 536 ukiuga nĩ ũtigĩtwo nĩ mwanake waku. Ngai witũ akũhe kũiganĩra na Ngai witũ akũhotanĩre. Cecilia wa Ciũri, thayũ na gĩkeno cionekane igũrũ rĩaku, na riri na hinya wa Ngai igũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Iganĩra na wĩtĩkĩre na ũrekererie ũndũ ũcio na wĩrekererie moko-inĩ ma Ngai. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndaria thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ yaku. Ndaria gĩkeno thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, na ndaria ũhotani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ wĩra-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa gũtorania wonekana igũrũ rĩanyu na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno Cecilia wa Ciũri na mũririkane hamwe nake arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao a hakuhĩ mũno. Ngai witũ aromũhe thayũ, Ngai witũ aromũhe kũiganĩra na Ngai witũ aromũrũĩrĩra. Thayũ ũrĩa wa Ngai witũ ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndaria igũrũ rĩanyu, nĩguo ndaria igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twataũkwo na nĩ twanyita ũhoro wa nyĩmbo na harĩ ũndũ wa thoma. To rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga, na to mahoya kakakaka njoka nĩ njukũ. Tondũ githĩ ndwaigua ona nabia ya Abali nĩ mahoyaga, githĩ timo mahoya kakakaka mbuguĩro ikaga. Githĩ ndwaigua nĩ mokĩrire makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo kukukuku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arohotanĩra ngoro cianyu ona meciria manyu. Ũguo ndũkareke Ngai waku acendũke kana akorwo hena ũndũ areciria, na ndũkareke Ngai ũyũ waku athiĩ rũgendo kana hihi agakoma no mũhaka arahũrwo toro. Kamũra-inĩ ga 28 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene mũno, magĩtemengaga na hiũ na tũtimũ ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya makĩnyũrũrũkĩrwo mũno nĩ thakame. Ndĩrona no magongona ma thakame maya. Magĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩgetha Ngai ũcio ũcendũkirie aigue, nĩgetha Ngai ũcio wĩ toro akĩarahũke. Na makĩruta tũtimũ twĩho tũkorwo twĩ tũnini makĩambĩrĩria gwĩkara natuo. Ũcio rĩu nĩ ũgo na ũragũri. Makĩambĩrĩria gwĩkara natuo o nginya makĩambĩrĩria kũnyũrũrũkĩrwo nĩ thakame. Na tondũ haha ndikwenda kũrũgarũga rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, ndikwenda kũrũgarũga. Ndahahutia na no ngũhutia kamũra-inĩ kau kangĩ ga 29 nĩgetha ũnyite no tũkambĩrĩria haha ga 28 tondũ nĩ tũkarangia hanini. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre ga 29. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ ona mĩaraho yahĩtũka magĩikara oro ũguo makĩhoyaga Ngai yao o nginya ihinda rĩrĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo, no rĩrĩ matigana kũiguo mũgambo
kana mucokia uhoro ona uriku ona kana murumbuia waguo. Taka tugira kamraini ga 30 hĩndĩ Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria, agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kamraini ga 31 nake Elija akĩoya mahiga 12, haha nĩ ngwenda ũnyite, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga, o we ũrĩa werirwo ũũ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli. Ketombe tũkinyie hau, no nĩ tũgacokera, no nyite tũgacokera kuma haha kamraini ga 28. No nĩ ngwendaga ũkorwo ũkĩmeditate nginya haha 31, ũkorwo nawe ũkĩmeditate, ũkorwo ũgĩhathoma, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũhe roho wa ũgĩ na nĩ egũkũhe roho wa ũmenyo. Rekei tũhoe. Thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩ waku Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ, no tugi waku nĩ mũingĩ. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai mũtorania na wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũkwenda thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Nĩ tũkwenda wĩhokeku waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ tũkwĩrirĩria mũno gũtoranĩrio nĩwe mbara citũ ciothe Mwathani. Na nĩ tũkwĩrirĩria mũno gũtwarana hamwe nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩtĩkia ũhotani-inĩ waku ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Ngĩtĩkia thayũ na riri nĩwe ũheanaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Tũthamakĩre rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Tũthamakĩre wĩra-inĩ ũyũ tũhete nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie mũno gũtwarana nawe mahinda mothe mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ mbura, we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa kũrĩ kĩeha, rĩrĩa kũrĩ gĩkeno, we mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũkĩambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na tũtuĩte matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na tũtikũinamĩrĩra ngai ici icendũkaga, tũtikũinamĩrĩra ngai ici itaiguaga, tũkũinamĩrĩra Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũhonanagia, Ngai wohoranaga, Ngai ũtegũragĩra andũ mĩtego yothe ya ndaimono, Ngai ũtũtegũrĩire mĩtego yothe ya Saitani na mĩtego yothe ya mĩtino ya barabara. Mĩrimũ yothe Ngai agatũtigithũkania nayo nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ cia ũũru wa ndume ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ngai ũtũtigithũkanĩtie na mbara iria irĩ kuo. Tũgakwĩhoka mũno na tũgagweterera mũno ta Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtwaragĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũthaithanagĩrĩra gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova Jireh nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na wĩra ũrĩa warutire mũhuro wa riũa nĩ warĩkirie, rĩu ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twathĩtwo tũtingĩhota gũkinya harĩ Jehova Jireh tũtagerete harĩ we, nĩkĩo twakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na twoiga wĩ mũtheru. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ twoiga wĩ mũtheru, no torania nĩ waku na ũhotani nĩ waku. Tweiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩ ũtũtoranagĩria, tũĩ nĩ ũtũrũagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Tweiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tweiga we nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ, nĩwe Ngai ũrĩa twendete na tũgũtũra twambararĩtie,
nĩ thengio nĩ gũtũhonokia na gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya mogwati ma mũtino, mahinda maya maithirĩro, mahinda maya kwĩna nduma nene. Ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra nĩ tondũ wa gũtwenda, ũgatũhonokia na ũgatũthura na ũgatwamũra nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, na ithuĩ kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ũguo ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, nĩ tondũ moko maitũ matihotaga kũrũmia, no moko maku nĩ matũrũmagia na magatũtirĩrĩra wega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twerirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tũĩ hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai witũ na Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ security ĩrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mĩbango ĩrĩa yothe tũbangĩirwo nĩ caitani, na gũtũtigithũkania na mĩbango yothe ya nduma, gũtũtigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, ũgatuohithania na wega wa matu-inĩ, na ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ gĩkeno gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nawe nĩ ũtũkenetie, nĩ tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene, tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndamũhitha wega-inĩ wa Ngai na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndĩramũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ atũtwarithie na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime. Na no tũgũthiĩ na mbere rũciũ service itũ tũkamĩka online, no tũgakorwo na mahoya ma rũcinĩ. Ngai atũteithie na atwĩhokera na atũhotithia nĩgetha tũgatwarithia na mbere. Twarĩkia thinacara harĩa tũgatigĩra nĩ tũkaingĩria service itũ mũthenya wothe, mathaa marĩa Ngai agatũhe, tũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ agatwĩtĩkĩria, tondũ tũtigakorwo tũrĩ kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ, thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria meciria manyu na ngoro cianyu, na ũromũmenyerera na mũrohotanĩrwo nĩ Ngai. Amen.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwendi. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata